mwirori wa Kameme TV ni gikano gako tugicemania nawe hwaine wa umuthi naro akigerigia kwa kia mathani thinacara na nuthu ni kuga ithaa riri niro tuko tugicemania thiini wa mitambo ya Kameme nigetha tuko tukiaraniria ngakuhigia nao kanjira kindu itowi na tugatigira ati ruciu ritu tuko tugithaitira makiria thiini wa ngundu na uikaro ona ningi thiini wa mihuko itu na umuthi twenda tuko tukirora uhoro igi Githurano tuko tugithurana kuri aria tuko tukirehe thiini wa wira kuri aria tuko tukingata wira ni magithurano tuko tukiandikana wira no thutha wa Githurano ri tucoke twike atia na thiini wa studio dina jamba dina baba itu uria gututeithia gukorwo tukiaria horo ucio wega ni mutaramu thiini wa maundu mwanya thiini wa makiria horo igie utonga wa bururi na ngumwita mundu witwo Mbugua ya ukora gitugeithia atwire kiria kwa gika na makiria uria ukora gituthomithia muthenya wa umuthi ndwathi haraihu ririkana haha no hongo kiamukira maundu macunge baba itu mwega. Thank you very much. Gakunyita ugeni thiini wa mitambo ya Kameme TV geithia mwirori wa Kameme TV mwire uria witagwo kiria wikaga na makiria ona muhuturi hanini kiria tuko tukiutia muthenya wa umuthi. Mwirori wa Kameme TV maritho makwa ni Mbugua wa Njoroge Kinga ni ndi mutaramu wa maundu megemaine maundu megi uchumi maundu megi intellectual property na maundu megi uteti kuguhe maundu tuko tukiaria makiria thutha wa Githurano twina ma governors ara maraingirire angi ni maraigatirwo niwe mwiroreri tondu matinaruta uragirire nituko tukirwa ni maundu mariku hihi mangratumire governor ucio uraigatirwo akorwe na gite kyake muthenya wa umuthi na ni mariku acio marathurirwo magwo ni gwika nigetha miaka 5 igithira 2022 magacoka oitine icio ciao. Ni wega muno mwirori wa Kameme TV no akigwa maundu mari tukuhaririirie muthenya wa umuthi okorwo wina kiuria okorwo wina woni okorwo wina kindu kingi ogothe ugiroka ugikinyira guku gwa Kameme TV ririkana namba ni 2112 kana uigire mwena-ini wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Njuguna Wanganga na ukorwo gikwamukira ugo ni kugaritiri tore yakwa ni Njuguna Wanganga ni gwa giterefa thiini wa direct no baba itu. Yes. Kuri aria twakorio tukingata. Na ni kuga turari na okahinda-ini ka miaka 5 niguo acio ni mahitia mariku marekite makiria tukirora thiini wa uruti wira wao giki kirarakaririe Wanjiku makoro makinukio ni mahitia mariku maya makoro mekite no tuge ni marututa wira mwega magavana nacio maingatirwo tuzigua gutire mundu thukaga agathuka wothe na gutire wagagira agakiagira wothe hari maundu tungirora maria matumire hihi muikia kura hidathi gucuka muti one gavana uyu no uri ungi ndaragirire no tuge no twambiririe he maundu metagwo management ya finances finance management na ugu ni kugatirire kigina kiria unengeretwo utungatire ni marahotire gutungata kigina kiu tondu rathi ugakora hari county imwe ni ukorwo ikiheo na ta bilioni 10 na icio ti mbeca nini na no tuge ni arahotire gutungata kigina kiu arakoretwo ahetwo ni thirikari taru ngithio rore thiini wa report ya auditor general na the controller of budget he maundu maria maigite some counties kana counties iganona itahotete gukinyaniria na nikirona nginya ma governors ni maretagwo thiini wa gikaro gya senate makoro magitariria uria mbeca cirahuthikire kiu ni undu umwe utumite magavana makoro makiingatwo na ngenda reke ngoro ngiuria tondu ni twonire magavana maya magitwo thiini wa bunge ya senate na makorio na rimo nginya ukaumira icanja mwanya ngenda kuria riria governor yarurio mbeca icio rahuthirira ateri akingira akiheo mbeca ni rago ici ni cia wira uyu kana no ubangaga mbeca ici ciguthi hari wira uriku thiini wa act etagwo County Government Act of 2012 ni yugete ati o county ikiambiriria wira ni magukorwo na plan na plan iyo etagwo County Integrated Development Plan ya miaka 5 tariu rathira itina riu rathira 2017 ni magukorwo na ingi yagirwo ikiambiriria 2018 nginya 2022 thiini wa plan iyo ni ukorwo yugete maundu maria mothe county government ciagirwo no kurwo cigika itina-ini riu na icoka
ikaheo hinya ni budget ira ikagwo by 28 of February every year o mwaka ni magirire taribu magavana acio maracagũrirwo ni magũkorwo makira andu ao ara mararutania mawira mao chief officers makorwo magitayarisha budget nigetha mahota kumenya atiriri ma ni maundu maria tutanyite gwika thiini wa mwaka uyu mugima ma ni mabataro maria ma andu aria maraikara thiini wa county kuringana na article kuringana na schedule 4 of the constitution tondu hena mawira 14 kumina mana mahetu county government ni katiba na riu maundu macio basira cio magathini wa thirikari nene cithia nigetha cihingie matanya macio 14 maria mahetu governor hetu genda kuria ino tweta county integrated development plan no koragwo kimihariria tondu ari governor ni ngira aya twathurire twamathurire kuringana na kiria matwire makorwo magika aingire gukorwo ti arathondeka plan ino hau naho agacoka hathi atia kana ni mundu ka agathondeka na andu ake tuge atiriri thiini wa county ri it's not a vacuum tatu governor ni arathire ri kuri na andu mandikitwo mawira-ini ni county service board henao chief officers areru tugiuga nta civil service ire ya bururi andu aria maikara metagwo technocrats aya nio mathia magaikara thi magethugunda magoka na maundu macio governor nake akaiga atiriri ni maundu mariku angia na macenjio itana tuika approved na nugukorwo magicenjio na maria atangikorwo akiuga ino ti priority yakwa kuringana na manifesto hau niho manifesto yake ikoragwo ikingirira iuka kuingirira hau magithii gucagura tondu ni magukorwo na those plans by next January kahinda-ini gako governor atuika wa kuingira ofici matuika akoya muma wao ri niguo magu nugo gucoka moke manyitane na andu aya mamere atiriri ugu murabanga ri no nyende undu uyu no uyu uingirio thiini wa county integrated development plan ya itena riri akwa gukorwo thiini wa giti-ini giki kia governor kuri ma governor turainokirie nao ni mari na manifesto uria twakorwo tukimaigiria thiini wa utongoria uyu nao ni mokire magithondeka ikingirana na county integrated development plan no riu twakorwo tukiingiria governor ongi kwa hiyo korwo twakorwo twaikia hatika-ini ya gukorwo tukirugamia maundu mamwe maria marakorwo magithii na mbere no tuge no gukorwo kwina gathina kanini tondu kuringana na uria katiba yugete atiriri county government ni independent ni thirikari kiumbe irugamitie na nikio wonaga nginya thirikari nene ndi na hinya wa guthii kwira governor uria agirwo ni gwika tondu kuringana na katiba yuga ni thirikari igirici ago tuga kwina thirikari 48 thiko na thirikari 47 tukona thirikari 48 etuago no thirikari yo nayo riu koguo ni ukona atiriri kugikorwo na chief executive tondu riu governor atuika ni chief executive wa county maundu maria enda gwika no athii ringi mangi age aigino maundu maria magirwo ni gwikwo tondu ringi kuona marekagwo ri matikundeithia thiini wa manifesto yakwa no riu korwo ni tukorwo na that county integrated development plan magithii kwambiriria wira ucio mekwambiriria ri they need to borrow mahoe kuringana na county integrated plan irathirire nigetha mone ni hatwakinyitie handu hana tondu atiri bata wa gwika wira wa rutitwo ningi urutio ringi mbeca cia muingi ciurire hau yeni ngenda kumenya macio ni kumana na magavana maria marariho riu turaigira ikereka ria kiri ria katiba njeru ingikiuga ino nio rita ria kiri twakorwo tugithurana rungu wa katiba njeru aya makoretwo makiingira ri niki kinene magiokorwo makimurika niki magiokorwo magicenjeria niki magiokorwo makimenya ne thangiu muno bwana Ng'ang'a he maundu maingi magikorwo magicenjia wa mbere tuge twambiririe na county integrated development plan then wa plan ikoragwo ina icunjĩ ithatu gicunjĩ kia mbere ni kira metaga sectoral planning sectoral planning ni takuga he thiini wa counties ri hena mawira 14 maria county government ihetwo ni thirikari nene kuma maundu maigie urimi niguo agriculture uhoro wigie health na niguo ugima wa mwiri kwina maundu ma unduire niguo ma culture kwina maundu ma transport taru barabara iria ci thiini wa mitaini icio no cia county government na maundu macio mothe ni moru twagirwo no korwo tugikira thiini wa sectoral planning akohe maundu matarathiaga wega tumacokerere na tuge atiriri ha niho twagirire ha niho twagirwo ni gukinya nega tukinyuki kinya riu ringi ucio ni gundu wa mbere thiini wa county integrated planning ucio ungi ni horo wa
spatial planning. Spatial planning nĩ ta ũrĩa rĩu twĩna mĩgũnda ĩno mĩingĩ tũmenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ spatial nĩ ĩrĩa ya space nĩ spatial spatial planning. Na rĩu spatial planning nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ta rĩu akorwo nĩ ta mwena wa Mũrang'a rĩ hena kũndũ gũkũragio macani, he kũndũ kũngĩ gũkũragio kahũa, he kũndũ kũngĩ nĩ ta Mbarare, nĩ kũndũ werũ. Nĩ atĩa rĩu thirikari ĩngiuga atĩrĩrĩ handũ ha gũkorwo tũgĩtwara taũni citũ kũrĩa kũrakũrio macani rĩ na nĩgetha andũ aitũ macoke kũhũta mathutha macio matukũ-inĩ marĩa megũka kana tũtangĩmatwara werũ-inĩ nĩ wanyita. Akorwo nĩ ũhoro wa maĩ rĩ tũkũruta kũ maĩ na nĩguo tũgũtwara, ĩyo nĩ thĩinĩ wa spatial planning. Na rĩu hena ya gatatũ ĩkoragwo urban na nĩ maũndũ ma town na cities. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũrore kũndũ ta Nyĩrĩ rĩ kwĩna taũni nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Kwĩna Nyĩrĩ taũni, nĩ ũgũthiĩ ũkore kwĩna Othaya, nĩ ũgũthiĩ ũkore kwĩna Karatina. Nĩ atĩa mangĩka thirikari ĩyo ya Nyĩrĩ ĩngĩka nĩgetha yone atĩ taũni ici cirakũrwo rĩ itirakwo squeezed, ũgakora kwĩna nginya slums. Rĩu ũcio nĩ wĩra ũcio wa that plan. Namba igĩrĩ ũhoro wĩgiĩ public finance. Nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha mbeca icio ciraheanwo nĩ cia Wanjikũ ci birioni icio 10 cigatũmĩrwo wega atĩ o mũndũ no ahote kuga atĩrĩ ciringi ĩno yatũmĩrirwo nĩ ũndũ wa kũrehera maĩ Wanjikũ rĩ nĩ ĩramũteithia. Rĩu koguo nĩ thirikari ya kaunti yagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca ici tũraheo nĩ thirikari nĩ atĩa tũngĩhota gũcitũmĩra kũringana na watho. He watho wĩtagwo Public Finance Act of 2012. Ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ public finance kana mbeca ici cia mũingĩ ngenda kũria tondũ nĩ handũ nyonete ũkona mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩrwo nĩ ciaruta wĩra mwega mũno, nĩ ciaka itangi, nĩ ciakorwo cikĩnyitithania mũbango ũrarĩ ho. No warora bata wa mũbango ũcio harĩ andũ arĩa maikarĩte hau ti wa bata. Itangi no rĩthĩ rĩa kũhandwo rĩa maĩ no andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie hau matirabatara maĩ macio. Thĩna ũkoragwo wĩha, thĩna ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ na rĩu ngĩrora katiba itũ rĩ ta rĩu article 10 nĩ yugaga kĩndũ gĩtagwo public participation, article 10 of our constitution. Ũndũ wothe ũreka wa mũingĩ no nginya involve kana wĩre andũ moke mũcemanio nĩgetha ũmenye mabataro mao nĩ marĩkũ. Tondũ niĩ ndingĩkorwo njikarĩte obici gũkũ Nairobi njuge andũ arĩa me Kiambu rĩ kũndũ ta Limuru rĩ kĩrĩa marenda nĩ kĩndũ kĩrĩkũ. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ harĩa ũgacemania na andũ acio Limuru mũkamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũngĩenda gĩkũmũteithia na gĩteithie njiarwa cianyu mahinda-inĩ maya. Koguo katiba yugĩte no nginya tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation. Mũingĩ wĩtĩkĩrio. Participation nĩgetha o mũndũ nĩ egũikia itemi rĩake harĩa aige niĩ rĩ ingĩenda ũũ kana ndikwenda ũũ. No nĩ ũkuona rĩu thĩinĩ wa thirikari ici cia matũũra-inĩ rĩ he imwe citareka atĩa cirathiĩ cikaruta wĩra wacio maobici-inĩ matekwĩra andũ. Maũndũ macio magakorwo makiumĩra. Ndenda tũkorwo tũgĩkundĩra maĩ hau nĩgetha tũgĩcokeria tumenye ũhoro wĩgiĩ magoti na makĩria horo ningĩ ona wĩgiĩ tĩri land. Mwĩrori wa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu tũgĩcokeria tũkwenda kũmenya kana magoti macio ũrarĩhio nĩmo mama na kana kũrĩ ũrĩa mangĩcenjerio makorwo makĩnyihio. Nĩ njũĩ igoti nĩ ũhoro ũkorwo ũkĩgia onjoria na njĩra nene mũno. Nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu reke tũkorwo tũgĩkunda maĩ.
ikereka nä rä a kerä ndereti ya ng'undu na ikoro muciĩ wa Kameme TV ngakurikania wĩna kĩũria wĩna ũndũ ũngĩenda gũtwĩra namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ kũrĩ Njũgũna wa Ng'ang'a mwena wa Facebook na Twitter. Na haha ngĩrakwĩra mwĩrori wa Kameme TV no ndathiĩ ngĩthingata maũndũ maku tũnjĩ tũmenye ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgũcenjeria bũrũri, na tũngĩenda gũkorwo mĩaka 5 ĩgũka, tũngĩenda maũndũ maitũ makorwo me mega, andũ aya twakorwo tũgĩthura nĩkĩ magĩgũkorwo makĩrora. Ndakwĩra ikereka rĩa kerĩ tũkwanjia na ũhoro wĩgiĩ magoti. Twende kũmenya kana igoti rĩu rĩhagio nĩ ũrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo na kana kũrĩ ũrĩa rĩngĩkorwo rĩkĩnyihio. Baba itũ kĩũria kĩu niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndirĩ na hoti wa gũkorwo ngĩcokeria mwĩrori akorwo akĩiganĩra. No we nĩ ũthiĩte thĩinĩ wa mabuku nĩ ikarĩte na andũ arĩa moĩ maũndũ maya. Magoti marĩa tũkorwo tũkĩrĩha ũtiamakania kana nĩ niĩ ngoragwo ngĩendia matharũ ngoka ngetio kanjũ ciringi cigana ũna, kana nĩ kambuni nene nĩ magĩgũkorwo mahana ũguo, kana kũrĩ ũndũ mangĩcenjerio na tũgĩthiĩ na mbere nĩ kĩĩ kĩngĩ gĩathina? Nĩ tuge magoti marĩa maratinio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũmũthĩ matinagio kũringana na watho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa katiba. Na katiba thĩinĩ wa article 209 ũhoro wĩgiĩ magoti rĩ nĩ yugaga he magoti maita merĩ, thirikari nene, magoti ma thirikari nene nĩ tarĩra twĩtaga income tax. Mbeca iria ũrarĩhwo ciaku kĩũmbe rĩ nĩ cibataire gũtinio igoti, akorwo nĩ ta mũcara ũrĩa wathi warĩhwo icio agwo nĩ gũkorwo gĩtinio nĩ thirikari nene. Hena igoti rĩngĩ rĩtagwo VAT kana value added tax, rĩu nĩ rĩa thirikari nene. Na hena igoti rĩngĩ rĩtagwo exercise duty iria ciĩkagwo atĩ thĩinĩ wa indo iria cirathondekwo iganda-inĩ, rĩu nĩ rwa thirikari nene. Na igoti rĩngĩ rĩtagwo rĩa customs nĩ andũ arĩa ũkĩ-export kana ũkĩ-import kana indo, rĩu no rĩa thirikari nene. Nao thirikari ĩno ya matũũra rĩ he magoti marĩa ĩrĩtwo no ĩke atĩa no ĩrogote, ta magoti metagwo ma properties, magoti ma services. Tondũ property yaku wĩna mũgũnda waku rĩ rates icio ciothe cia gũkũnengerwo thirikari ya county. Akorwo nĩ ta parking fees rĩ icio ciĩtagwo user fee, icio nĩ cia county government. Na rĩu akorwo nĩ ta maũndũ macio services iria ciraheanwo thĩinĩ wa counties rĩ macio magoti no make no ma county government. Na nĩkĩo wonaga akorwo nĩ ta business mothe cigithiĩ itithia he thirikari nene coka gwĩ thirikari ya county. No rĩu katiba yugĩte ũguo, no thirikari itibataire kuga atĩ ici citakanĩtwo wa ũguo nĩ katiba rĩ no hoto gwĩka atĩa, tondũ kabindũ tũrahara wekire atĩa waimĩrĩire. Nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, watuĩka ici cia gũkũ twiga ngari citũ parking na ici ingĩ tũkorwo na nduka citũ kana nĩ kĩnyuthi mũndũ mwanake mũnini akoretwo akĩigĩra hau ciakorwo nĩcio cigũkũria kaunti rĩ ti kuga kaunti ĩgwĩka mathabu make yone harĩa marakinya ĩcoke ĩgayanie na andũ arĩa me hau makorwo mũrigo ũcio kĩneneha mũno, na nĩkĩo ũrakora kumwe tũkĩrĩhio mbeca nyingĩ gũkorwo tũkĩiga ngari. Maũndũ macio no makorwo makĩnyihio, mũndũ na kĩnyuthi gĩake hena bata wa kũrĩhio 15,000 20,000 kũrĩ ũndũ ũngĩũka igoti rĩu rĩake rĩikũrũke na akorwo agĩteithĩka na njĩra njegega. No makorwo tũkĩnyihia magoti macio angĩkorwo thirikari ĩrĩa ĩhote ta ya Kiambu kana ya Murang'a kana ya Nyandarua kana ya Nyĩrĩ na Ikuru kana Laikipia mangĩthiĩ maone atĩrĩrĩ mbeca iria ciothe tũreka atĩrĩrĩ nĩ tũrahinyĩrĩria arĩmi anini. Koguo hena maũndũ mangĩ tũngĩka na nĩ tũhetwo madaraka nĩ katiba tũngĩka nĩgetha tũteithĩrĩrie mũrĩmi mũnini ahote kwĩrũgamia. Ta rĩu rĩ ngũhe mũfano na kũndũ gwĩtagwo Murang'a County. Murang'a County rĩ twĩragwo kũrĩa mũkũrĩ wa Nyagathanga nĩkuo kĩhumo kĩa Ũgĩkũyũ kiumĩte. Na rĩu handũ hau ngwĩciria nĩ njerete ta thabarĩ igĩrĩ, no ũngĩthiĩ ndũngiuga nĩ ta gĩcegũ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩatiganĩirio ũguo. No rĩu korwo tuge nĩ ta thirikari ĩno ya Murang'a ya Mwangi wa Irio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na nĩ ĩkoretwo ĩkiuga thĩinĩ wa development plan yake kuma mĩaka ya 1970 hĩndĩ yetagwo Murang'a District Development Plan. It has been there from 1974 nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria atĩrĩrĩ no tũthiĩ tũthondeke handũ harĩa hakorwo hena mũkawa mũnene tuge ta mũkawa kana ũndũ ũngĩ andũ mangĩthiĩ nginya gwĩka recreation ũkaruta mwana waku kũrĩa waima ona umĩte Mombatha tũthiĩ kĩhumo kĩa Ũgĩkũyũ nginya andũ arĩa mothe me harĩa Murang'a hau mũkũrĩ wa Nyagathanga rĩ ĩto megũteithĩka. Mũndũ wĩna kĩaya gĩake hau gĩtiagĩteithĩka, thirikari nayo ndĩakĩona mbeca ingĩ. Mbeca ici irona rĩ ndigũkĩnyihĩria mũndũ ũrĩa wa biacara tondũ nĩrakĩona mbeca ingĩ. Okorwo nĩ ndĩrakũnyita na nyanjie njuge ndĩna mandũ wa Murang'a nĩ makorwo makĩona ũguo he mũndũ wakwa akĩoya ndeto ĩyo, kĩrĩa ũrauga nĩ atĩ
thirikari ici no ciethe kaundu kangi ka mwanya ciko cigika ciethe mbeca ingi cia mwanya ciko cikinyihiria muingi magoti maya garameo tondu garameo kunyihio atiriri tondu mathi meka budget yao ri maneana kindu gitagwo county fiscal strategy paper ira gwirire irianagwo by 28th of February makona ni maundu mariku magiriru ni mbeca cigana magiriru ni gutumira he mwaka mugima matara mathabu macio makona mbeca iria tukugo tukinyita gwi thirikari nene ni kiwango giki no hena irima riho irima ri naryo ri tukurithinga atia marithingaga na kuongerera magoti maria mahetwo madaraka ni katiba niguo turaiga ni undu wa kwaga kuongerera magoti macio ri thirikari cia county no cithii rore maundu maria cingihota gwika mangiteithia andu na mateithie county taru ni tugi atiriri muna wa culture nima kana unduire witu hena act ira hitukirwo ni president last year itagwo traditional knowledge and traditional cultural expressions act na iyo ithini wa county na gutiri hadi ndirathi ona county one mwizo ciraimire irario horo wa that act matirathingatira that act of parliament na riu act ino yugite atiriri unduire witu ri kana knowledge ira ikoretwo twahirwo ni maguka maitu kumo o hindi ndemi na mathathire hena mite mingi muno ithini wa mititu itu miteo ina ni thondekaga ndawa ni tuge na miteo no tuhote guthii tumi protect na icoke ithi inengerwo aikoni company cithondekaga ndawa magoka makenderio miteo magathi magathondeka ndawa America magatucokeria ndawa icio cike aikoni ni ta nyimbo ici tuinaga citu ri cia unduire ri he undu cingikwo nigetha ciote kurehera county government mbeca akorwo ni tarugano rwa Gikuyu na Mumbiura mathire haria mukuru wa Nyagathanga ri tariu no thio kona thene mata cia mundu ta Musa nima ekuria Sinai nima thinema iyo ikorwo irono ni kila mtu ithui no tuhote guthii thirikari ya county ya Murang'a muthenya wa muthi department ya culture ithi irehe andu actors moke make thenema ya Gikuyu na Mumbi akiuma angerengerwo mathani make kurugo Kirinyaga mena tukirurora nwanyita thenema tito ici cireko cia kienyeji thenema njega thenema ingitura andu maigaga kweli ni twamenya kihumo gitu thenema no ikurehera thirikari ya Murang'a ki mbeca nyingi muno na kwina na taru kiuga atiriri mareka thenema yo ri kuigiza thenema yo ri matigwitumira andu aria makirio Murang'a matigwitumira equipment cia andu akuma Murang'a etoguo mbeca turakiona koguo no maundu maria turenda twiciria atiriri tigwicirio handu hamwe tu turorete handu hamwe ni turore maundu na njira egemaini ni wega muno riu ndiro mathaa maitu no mathire muno no nyende okiugo kia mwisho tukorwo tugitiri hano mwirori wa Kameme na madana kwa kinyotoka ni maundu macio mothe ndirora maundu maria no ginya governors makorwo magika nigetha matigire makiria ngundu na nyumba ni ciakorwo cikirugamiria kiugo kia mwisho tukorwo tugitiri ha mwirori wa Kameme TV ni gukena ni gwatuthikiriria na no nyende gukorwo twina mahinda maingi twarangie nigetha tumenye uria ruriri na andu itu meguthii na mbere tondu hena maundu maingi muno tungika mangihota guteithia bururi uyu witu ni wega muno na ni Njuguna wa Ng'ang'a ndigukuiga haraihu ni ngutigira ati twakorwo tugiikara nawe tukiaria macio makiria mwirori wa Kameme TV ndukenyenye mitambo haha ngwira ni ho mucii na gutire kundu kungi ungiruta njunge wega ta cia guku njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima. Thank you.